kuo no ndiragitarana mbeu njithi ndakiuma kuria nibs na no wega na mandu manangeithi ingi biu twaciamukira ni mwekega ni kwamukira sana yes na ithu tukire guku no turegangara maundu na muno maingi na ciuria nacio no nyingi no tugucokiria tukuhota kuringana na ndagika iria twi nacio aya noguo atiri undu ungi o tugithomaga ri makini follow Facebook manumirire na magithie TikTok mani follow nigetha tukiarangagie na ugire handu ciaku handu ciakwa ciothe njitagwo Aunty Truphena Aunty Truphena yes na Aunty Hawa Judge Hawa Judge Hawa Condemn Aunty they are friendly yes reka tuingire ciuria-ini muthenya wa muthi na tukwambia na kia muiretu wi haha arauga atiriri Aunty Truphena arenda utari kuna chali fulani anadai ananipenda wabe unyite hau anadai ananipenda na arauga mamenyanire mwaka wa 2022 no muiretu akadimiti akauga atiriri I have no feelings for him nimejaribu kujiskuma but bado hazikuji but on his side he thinks I love him a lot na akauga of late mwanake oni akoretwo akimuthingiriria makoro makiona na kimwiri no mwire tutarenda na akauga ona he hindi merega gucemania handu magicemanĩtie ũguo mwanake ake insist muno nginya mwire tu akihavu kumutiriki nigetha amtoke amweherere na njira ya kimpango ainoka ni acokire mwanake ucio kimuhurira thimu arakarite muno na mwanake akimwira ona no eite ni undu wake na akamwira u ni acokerete kaundu kau rita ria keri uroga atiriri Aunty Truphena ta ndeithia uria ngutiga mwanake uyu without hurting his feelings kwa sababu mimi sina feelings zake kabisa kiuria kiu na ni kinene makiuria kiu ni kiaraiha no tukiambiririo haria ri he undu mwanake mwiritu augire atiriri si kuwa na feelings zake na hau ngwiciria no angiahotire kumenya anja na ndangiathire na mbere na relationship ino tondu kindu kiria kiritu muno hari wendo ni kwenda mundu kana ni kwendwo ni mundu utendete tondu wonaga hana kigio wonaga tarakugia na wonaga ta ona no iguaga very uncomfortable uiguaga murigo riu ura mwiri tu angiekire o hau igure ndari na feelings ciake ri hau no ho angiamwirire no wona nake mwanake eciriria ati riu ni guthie na mbere riu nake mwanake ona ni arutirwo tawa ni riu agiciria ati ungiona uyu atari arandega ri ni sawa na riu nona riu nikyo tu areka atia ararakana na mwanake nake ri ni kuonania nake ni andu ya obsessive tondu akigwa rakiuga ni akwiyuraga ni athirite ri kwiruta muoyo na kaingĩ relationship ici ati wandiga ni ngwirita ri citikoragwo ci very healthy na itikoragwo ci na meri ni ri tondu wendo ti kunyitwo migwate mundu ndagerirwo ni gukwira ati wandiga ni kwiyuraga tondu nduri migwate onyititwo we ona kaura kiditi terrorist uri okwiraga wageria gwikona ni gwikona riu kuguo mwiritu ni acarie njira njega ya gutiga mwanake uyu no riu ndirona hena njira njega tondu hatire undu ungi angimwira tiga mwirire matirendana hau ati diplomacy break up kaingi ndikoragwo na diplomacy koguo o kiugo giki arathura ri no ari mwira no ingenda atiriri ambe atuike unavailable kana njiririe kwaga hihi amwira macemanie ri mwiritu akalimit time iri arahe mwanake uyu nigetha mwanake uyu athie adjusted no ndagatindia tondu arona ni mundu vulnerable ri ndakamucamburirie uri mwamwire wona ndikwendete ona ndiri na bata nawe aca ambiririe o kahora agituikaga unavailable nigetha nake hakiri ciake ri cithi na mbere na ku adjust no hindi ingi ndakanaingire relationship ini okorwo ndarenda mundu ucio tondu wendo gutiri hindi ati ugaga atireke njikare wendo ni uguka okorwo nduokire ria mbere aca okorwo nduokire ria mbere nduguka ringi wendo ndunguru wagarita wendo ri wendo wagirirwo muonana na mundu ri ukamwenda nake agakwenda no angiko mundu uyu wa mumena nake ni akwenda ri ni kuonania mutirathi thabari imwe hihi no akorwo atiriri hindi no muonana ria mbere ri harari na kawendo no tikanene no ruga gathie na mbere na gwika atia na kuingiha no no mwiritu arauga ati hatire kawendo na kanini kuguo neterera uke wendo uyu ndureka atia nduroka
koguo wendo na rumena kana na kwaga kwenda mundu ona citikoragwo cituainwo koguo angikonda mwendire ria mbere ndigwiciria no athira mbere na kumwenda haya hena kiuria kingi unake ni mwanake arauga I have a girlfriend na mam arakauga mamenyanite for the last 5 years thiko giki ni kwambia ta ufisha kidogo mashini arauga ena girlfriend mamenyanite for the last 5 years no akauga he handu hakinyire arauga maikaraga o muiretu mucie kwao maikaraga hakuina haria mwanake waikaraga no ni macokire magithama na akauga ni ihinda riu mathama ni macokire makiuranwo na akauga ni maroranitwo like 2 years haria manacokire gucemania after 2 years akauga na ni murata wake wa muhuriire akimwira ati he mundu uramwira ni aramucaria na niwe ni arata fortunately agikora ni muiretu uto ni mathia I think they lost contact haria macokire gucemania ri macemanirie na muiretu uyu ena nginya kana rugano ruganga nita rwari rwa Stella ro inagirwo uri omire airport akiuma na kana na mundu mu Japan after 2 years makauga ni macemania after 2 years no muiretu ena kana muiretu is still interested na mwanake uyu na mwanake bado nake no araigua atiriri wendo uri atitore waku afiyo riu akauga I'm confused ndiwe kana thie na mbere na maisha kana ndemuhe second chance riu wendo uyu ri no agia na kiriga wa mbere ni waigua manditete miaka iyo 5 hihi muiretu akiona syllabus ino ni rathie kahora ne kururia na agicoka agikiona chari ungi uria watengeririe syllabus na makiendana na makigia mwana no riu nuona okana mwana ki uri kwenda amenya atiriri ona angikonia kuya muiretu uyu ti muiretu uria anditaga miaka 5 uyu ni muiretu uronete mwendo ngi na maragia mwana na mwana uyu akire evidence koguo ambe amenya atiriri aranditi mundu ungi na ningi amenye aranditi mundu muiretu bado wa muchitire tondu ni amutigire na agithie kugia mwana na agikonya mutambo one na riu ri no igua ni after 2 years niyo muiretu arapia arariku marari nau mwana ni wao icio ni ciuri agirirwo ni kuyuria mbere yana na muiretu uriku uyu na ningiri position yake na ithe wa mwana ri iha koguo mwana ki uri amenya atiriri uyu ni muiretu different muno aranditi na be na ingenda kumwira wa mbere abe ecirie muno tondu gutire hindi mwendo waku angidisappear miaka 5 acoke akumirire o ringi o rimwe akumirire na mwana ta Stella uyu wa umirire na arenda muerere haria mwatigeire na arenda muerere nawe ni athire na mbere ndetereire kuerera mwana kio ni akwendecirie ringi na nigwenda kumwira ambe ehe ihinda inene muno tondu ni kuonania aronia muiretu atiriri no ume maica-ini makwa riri ungienda na no ucoke ona riu enda kuma no ume na no ucoke na ngoro ya mundu ndihana uguo tondu ngoro ya mundu ni kindu sensitive ingenda kumwira ambe akire na ndagatengerere relationship ino abe ahorere uguo tutanaikiria reke tuthie ari kiuria kihaga gia gatatu orauga atiriri Auntie Trufena my girlfriend atakangi tuende place na yeye ati juzi nikamwambia tuende tukatembee kidogo akakataa yani roga gutire handu muiretu akendaga mathie ona mwira mutware handu akamutiriti ndendaga na ndagaga itumi riu akauga uhoro ni utumite atuike fed up na that behavior and that relationship waja rauga the relationship is becoming boring mwira heri tu back rule kadena ore irageria kwirigiriria muiretu nginya kumwira tututhi handu na ri ngikugurira ona kono kahua no we mundu kwendete ri endaga kuonwo ni thi ngima mwinake he rwimbo handu hangi njiguire itaramenya no ini tini ndimenyaga ini ya rwimbo no ni netigiria kinatire akiuga atiriri ati ngwika harambe guoe ngakuonanie thi othe na akauga atiriri ngwika harambe guoe gutwarire aciari akwa makuone uguo ni kuonania atiriri mwanake uyu endete muiretu uyu arenda kumuonia thi ngima gitumikia muiretu uyu arege kuonio thi ni mwanake wake ri ni kimwe ndamwendete na ndarenda kuonwo nake
koguo mwanake wabataire kuga atiriri ni ndirenda kuonwo na muiritu wakwa no we ndarenda kuonwo na nie tondu ndanyendete atige kumwiringiriria tondu wendo uria muru muno ni wendo wa kwiringaniriria accept muiritu uyu ndarenda kumuonia kuonwo nake na hi muiritu uyu ri no korwo ndarenda kuonwo nake tondu ndarenda mwanake uyu kana gukorwo muiritu uyu ri aikarire rugirinde kana on the fence etereire one ongi bado wako soko aratanya handu hena riboti ingi etereire njega gukira eno Ruko gwore ndarenda kuonwo tondu ahota kuonwo ni uri arecire ahota kuonwo no yo kuria kungi guthuke ni nako kuria kungi gwike atia guthuke koguo mwanake uri ingenda kumwira ri na no uri ajiraga youth ri oe mirigo yake apack love yake apack commitment yake ohe mirigo yothe ya wendo na commitment na kwirutira na ki eherere relationship ino very soon ni akuona muiritu ukwenda amuonanie kuri thi tondu no igwa uyo na ndendaga kinya guthi handu nake na ndagaga itumi ndo ndarenda kuonwo ni Njoroge handu kana Kamau anasikia anachoma riu ni arona ni arachoma riu muiritu mwanake uri njera ya wendo tondu ni arenda mundu taramwenda reke itumenye atiriri wendo ni kwendana ngwende nawe unyende reciprocate na wendo ni very mutual no andu eri angiko mundu ndarakwenda tiga nawe gutinda ukimwiringiriria tondu wendo wa kwiringiriria ukoragwo hana tari njera na no watume nginya mundu emene wirorage nginya iniuru geciria hiura meno tondu ni undu wa iniuru kana ni undu wa maitho na we uri mundu wa bata ni hari urenda mundu uri utakwendete ni ume thiini wa relationship ino tene na ni akuona muiritu uria ukendaga guthii kuria guothe arenda guthii nake au ni matondu ni hari akinya ri mwanake kwa yakori atiri na kweni unaniona ngaje muiritu akaona kuona kabro unaona kule kuigwiro thana kwetu nona ruri gwiciria oguo koni arauga toko hiera kimwe no tamuru wa nyina ndehere agukiona muiritu ungi ukumuona ta be riu ametanaga be na babe utari muheaga itumi rira arenda kumutwara handu ni itumi taramenyeka yes reke tombe tuikirie ni tugucokereria na anti Trufena guku ni gwa kameme ka muingi riu thaa 11 ina ndagika 39 wakinya thai ya mitambo-ini ndai na muiritu wa nyenda oguo ndi mwana ya kwendete no ni aisi star muno nginya gwitu kuna kaundu bari use na waiguaga u jamu igwagiraga she's so good ayo ka turira guo na itekete muno wa wiruti gitu hari guthomithia githomo kigaciru wiruti gitu hari guidance and counseling college rina mweke join intake guthoma kodita business management and administration na kiathia kwa muiritu wale wa muhunjia akahonoka kanitha-ini yao na akahuraga ndarama no we ti muoyo wa mathaga ni mwihikia kinyiriire mama udubara mutu ekaga ni we ni makombe mema wana muno crazy na kaidi mutu wanadahikagia mutu 0722547746 NIBS Technical College, developing character. bado jana nyumbani mwigariko wa kameme kayuka muingi iharo-ini Namaste, agakĩatandatu mũthako wa ngundi kuma gũkũ bũrũri-inĩ ũmarĩkĩte kambũkanda-inĩ ya rege ũrũnginyagia mũciĩ wa Bangkok bũrũri-inĩ wa Thailand kũrĩa gũkorwo makĩmatha tigiti wa gũtungata ngaragano-inĩ cia Olympics na nĩ iria ikuharĩrĩrio mweri-inĩ wa mũgwanja arĩguo wa mweri-inĩ bũrũri-inĩ wa Faraja. Athaki arĩa megũtungata mbĩtĩro-inĩ ici cia kũmatha tigiti ũyũ nĩ hamwe na captain wa mbũtũ ĩno Boniface Mugunde agĩtungata ũritũ-inĩ wa light middleweight, munene wa captain Elizabeth Andiego agĩtungata ũritũ-inĩ wa middleweight, Fraser Anyango ũritũ-inĩ wa welterweight na
Amina Martha uritoini wa Batamwaita Edwin Okongo ekubuthuranira uritoini wa light heavyweight na Peter Abote agituga ringine uritoini wa heavyweight Butweno ekurika ringine Shabankaka muthe wa gatano kiumia giki mari rungu rwa coaches Musa Benjamin giteithĩrĩrio nĩ David Monohe na John Waweru arĩ ta team manager. Vaya viva Team Kenya. Tukina mia kompaza thutha wa Mauricio Roberto Pochettino Trocero kuhehega bigega jawa kirafu gya Chelsea Itanyo Fara na miario ya kuiguithaniria riu kirafu giki kirigia Ngeretha nikinyitetie thinga mihango ya kumathanya Fara mweru wa Stamford Bridge. Mauricio Pochettino wa Colombia kamero 52 aranyafarire Chelsea ikimera kimwe gutigirira Michael Kerisho ka kurekia ikinyemira gatandatu kimera kamero 32 kirigi ya Ngeretha ya Fara Amari itarine rya kuyukia mweke wa Pochettino ni nyafara wa FC Girona ya ligi ya La Liga fururini wa Spain ariwe Miguel Angel Sanchez Munoz Bonani Michel nyafara wa VfB Stuttgart ya ligi ya Germany Sebastian Nesa na nyafara wa geni ya ligi ya Ngeretha Ipswich Town ayamarabatire ligi ya Ngeretha kuma ligi ya Championship ariwe Kieran McCann nyafara wa Sporting Lisbon ya Portugal ariwe Ruben Philippe Makosa Morim Mwanaki wa tene wa Manchester City aliwenye Fara wa kirafu kia Burnley Vincent Jean-Paul Company ki vumbi itatefuka atendemente mzima mudhani wa inaina na waiguane wa inaina tiko inaina kimadhako Kameme kayuka mwidi tutioyaga mathako na ithako Thai kumine muna ndagĩka 43 no kuririkania ati turiona mbeca ciaku haha ciringi 300 ariwe ũraingĩra thimũ-inĩ ũgathiĩ harĩa ha M-Pesa ũgekĩra paybill ya 919155 just account Kameme mbeca ũgekĩra ciringi 99 mũhotani arathiĩ na ciake 300 na bonus tugire nĩ cia ciringi 65 ũgĩcokereria rĩu tũgũka tũnengereria hotani 300 na kũrĩona bonus cia ciringi 65 ekira shiringi 99 harĩ paybill ya 919155 account Kameme kayukamwe tigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega kaga 92.3 FM Kameme kayo kamoinge Kameme igere shomeme aya makuheaga ciothe muthenya Jumatatu nginya Gatano homoka Mansaimo na homoka Jumatatu nginya Gatano tukihomoka mitambo-inĩ ya Kameme kayukamwe Kaching kachanga ko rĩu no hota kũgĩa na mweke wa kwĩhota ũcokereria ũhoro makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayukamwe Rĩu yatigia kuota thinacara tũgĩthiĩ na mbere na kwĩgangara njĩtagwo board chair Gathai Dennis. Good evening sir. Jane Goni watho ita. Tũrĩ gũkũ na Aunty Trufena. Aunty Trufena ndagĩka ici ta 10 itigarĩte rĩ. Itengerire. Nĩ irateng'era. Nĩ irateng'era na ciũria nĩguo ciĩ nyingĩ. No tũgũgĩcokia ici ndagĩka ici itigarĩte. Hemwe ona muiretu ti mwanake arauga no miaka 26 arauga thaish currently she is dating a married man na arauga kuri ona athuri ange mahikanetie na no maramwenda riu aroria atiriri am I the problem or why am I only attracting married men gwiciria ni riri ni kuri arathi gucaria muthuri we tondu na he mundu ugire atiriri ungienda kuona snow uthie kirima-ini na ungienda kumenya Ngai uthome ki kirikaniro nake muini ucio ndiraririkana gwira ndiririkanaga ni Ndemethio riu ni Ndemethio oinete riu ri akorwo arenda muthuri ri ni atige guthie
kiharo-ini kiaria mahikanitie tondu no ngenda muiritu utari na maundu maingi ri na mundu uyu kugoca ri no uguthie kanitha ungikienda mundu resilient ri njigua mundu acaragia fani wa Arsenal atecio ni moi kumiriria mathina ruko gutirenda kuga atiriri ni gukuringana na kuria aretha mwendwa wake okoro agiko ni urenda mwendwa nigetha nduka attract mundu uria utagiriire ubataire guthie kuria mwendwa ucio waku ari angikoro field yaku we urathie kuhita kuria kwina athuri ene urionaga muthuri umwe wene mugatigana nake ukona uki angikoro turathie kiharo kia andu aria single ri bas utire hindi ukona ki mundu single taru ona ngirora wega ri kira kiratuma attract athuri ene ri ona nginya ni priorities ciake tondu ringi mundu wa miaka iyo enayo ri no wage kindu kiria muthuri uwe ni akuheana no wage indo ta mbeca no wage indo ta property no ru ri agaicoka akiona atiriri uyu uhikanitie ri no ru gutiri hindi akagia no turo tondu muthuri wene ndakuheaga uturo muthuri wene gutwikaga ati ahana ngari ici cia GK ati ngari ya thirikari ono ngiheo no ru ni micokia kuria ona ngari ya borithi mundu agitwara ri no ari micokia station para start gari cia parastato na nikoragwo cie make ciena rangi wa blue kana wa green ya plate ya blue yes ruko guo ri aino ne ngari ene atwarithitie na no nginya rira kuri agirirwo ni gwika atia ni kurara uguo niguo muthuri wene ahana mende kana matiende metikire kana mage gwitikira muthuri wene ndari hindi angitwika waku ona ungienda ona angikora kuonia wendo wa maratathi muthuri ucio ni wene ena mwene ruko guo ni acenjie dating yake athie agacarie mundurume singo uria makuhota kugia urata nake na makuhota gwaka mucii nake haya eno ngiha u ni mwanake arauga na miaka 23 no arauga he muiritu mena ndugu yake no muiritu nake no miaka 27 na akauga muiritu ena kahi ena mwana wa kahi ena kahi ka miaka 7 no akauga personally I have no kid no muiritu ena kahi no akauga niendete muiritu we muno na niendete nginya kana gaka gake muno na akauga nginya muiritu ni acerete kwao na ndo makimwenda na akiwa na shida mimi huwa namsaidia no riu akauga riu muiritu ri acomplainaga ati riu mwanake ndakite gwake na riu nagikoretwo akimwega pressure ga gwaka no akauga uria hana tha ici ri ndangihota gwaka na riu akauga riu ri ni makoretwo mena to problem ugu ni undu waku kagugishanio ka muiritu wa mwira riu ona gwaku ndoka ndiroka ha riu akauga atiriri ndimurekererie kana atike atia muiritu uri ni aratengeria syllabus muno na nuona riu hena maundu ena priorities nyingi mwanake ena ihenya mwanake watarahota gukinyanira nake ebere muno na mwanake uri arageria kumukinyira na ni araremwo na ona icio ti ati ena mwana ona icio ti ati ni age icio ni riri muiritu ni arenda maisha mathie na mbere na ihenya muno undu mwanake atangihota na riu ri muiritu uyu ri ndaramba kurimira wendo ararimira kiria ahetwo na wendo ndwagirirwo ni gukorwo hana uguo wendo ubataire atiriri twambe turimire wendo murimire nginya murute thangari mwana mwa urimira ri mureke wendo ucio wikurie wona wekuria guo mwene ri riu hindi to ni mwendaine ni mukuhota guikara thi mugeru wendo tukugutwara haha na tukugutwara haha na mundu wendete mundu ndamutengeragia mwiritu ndarenda mwanake uyu na niki aramutengeria kumutengeria kana no korwo hena ungi uria riu ningĩ uria wirinde na nyumba kana areciria ati seriousness ri ni gwakirwo ki ni gwakirwo nyumba ingenda kwira mwanake wa atiriri athie ere muiritu atiriri ni ihenya riri uradengeria ri ni gwendete no ihenya riri uradengeria ri ndikuhota ikoguo unjire kana ni tuguthie na mbere na pace yakwa na no ngugwakira mahinda makinya na ngiko hini uraigwa taitara gutengeria kana taitara thi speed yaku ri then ni ndireciria atiriri tutikiaganire iru tondu mwanake akuhuma athithine tondu ratengera ihenya ritari na pressure ni nagia pressure na no muturire ndurenda ma pressure
Ngwĩciria tũkũrĩkia na gĩkĩ kĩa ũrori atĩrĩrĩ. Onake no mwanake. Arauga anti niko na kashida. There is a lady, she has a boyfriend. She thinks I don't know. Lately, akauga mũirĩtu makĩrĩ ndũgũ na akauga lately nĩ arĩga kũmũhoya rĩ aikare gwake thikũ cigana ona. No akauga rĩu thikũ ici amũhostete gwake rĩ amekuwa akiact like she is my girlfriend and she is very comfortable. Na sitaki kumfukuza na madharau. Rĩu rĩ Memea. Mũirĩtu rĩ girlfriend rĩ nĩambĩrĩirie kwa act ta mũtumia. Na ũngĩenda wendo wa relationship rĩ okorwo wĩ girlfriend ya mũndũ rĩ we ndũrĩ mũka. Koguo tiga gũtengeria syllabus tondũ andũ aingĩ maratuĩka atumia mbere ya matuĩkĩte girlfriend. Rĩu ũgakira gũkona atĩrĩrĩ we nĩ girlfriend ya mũndũ na nĩ ũthire kuo no ahũra nguo. Kũrĩ angĩ ningĩ monaga mathainĩ rĩu aruta nguo ciake ahũre magathiĩ kũmũhũrithia. Oh, acio nĩ kũrũga mararuga kipse anake ICP. Acio nĩ kũrũga marũgĩte syllabus handũ hanene mũno. Marathonga KCSE direct. Na nĩ ũru mũno tondũ rĩrĩ watuĩka mũtumia na ndũtuĩkĩte girlfriend. Koguo rĩ tiga gũtuĩka mũtumia wa mũndũ angĩkorwo ndũkwalifyĩte. Ona wathiĩ kũmũcerera tiga kwambĩrĩria gũteng'era kũu broti rĩu ũgĩcikiaga ndũkiugaga nĩ ndahikirio. We ndũhikĩtio na hanini. Na gwĩkĩra t-shirt ciake. Ati agake na ningĩ ũkambĩrĩria kũrehe nguo yaku ĩmwe kwa ĩmwe na kũgeithagia atumia broti nĩgetha rĩu ũmerage we nĩwekire atĩa. Na kumenya mũtumia agatuka ke hau thĩ. Na gũthiaga nginya gũkomba tũindo hau ũkaugaga niĩ njikaraga kwa ng'ania. Nĩko kwa gĩtoero. Ũkaugaga we gwa gĩtoero ona nginya gĩtoero ndarĩ aradecide. Rĩu koguo rĩ mũndũ ndagatuĩke mũtumia wa mũndũ arĩ girlfriend. Mwanake nĩ amenye ũrĩa kwĩra mũirĩtu ũyũ na ndagetigire angĩkorwo ndaramwenda nĩ amwĩre niĩ ndĩrona ta tũrateng'era mũno let's give it time. Amwĩre nĩtũkũmũhe mahinda na nĩgetha mahote kũrĩmĩra wendo wao. Ningĩ nĩ waigua mũirĩtu ũyũ ena mũndũ ũngĩ. No waigua augĩte amũhe ũraro thikũ cigana ona. No rĩu nake mũhe ũraro rĩ agĩgĩikara ũgũikara. Aroka ũgũikara. No nake mũheani ũraro rĩ. Ona tũmwega. Gwĩciria nake ndagĩthũra. Kiuria kĩu nĩ kĩega. No ndwĩte nĩguo nĩmahikaga ũguo. Nĩguo matukũ nĩmagĩcenjirie. Tene wona anjia kũrega kuo kamwe twĩrĩ tũtatũ. Akahika. We okorwo ithandũkũ rĩa nguo. Oka rita rĩrĩa gatigaga spare. Yes. Na arehe kona rĩu nginya nĩarongereire pegi. Ũkoragia rĩu nĩarehe ikombe cia kau. Na nĩambĩrĩria maũndũ maingĩ rĩu koguo rĩ gwĩciria mwanake nĩ amwĩre no nake nĩ ahĩtirie nĩ kũmũhe ũraro na nĩ waigua aumĩte ningĩ kwa boyfriend ĩngĩ. Rĩu mwanake gwĩciria kũrĩ o ũrĩa akĩendaga na ũrĩa akĩendaga nĩ akĩhingĩirio rĩu nĩ akĩmere magĩtigana. Ona akĩciragia ũraro no wa thikũ 2-3. Oguo arĩ kũrĩa. Mũirĩtu ũyũ nake anga nĩaikarire mũno nĩatororokirie. Bũnda nĩatuĩka bũnda ya biũ. No marie na ndĩire nĩ maragia mũkaingũranĩra ngoro. Ũkamwĩra ũrĩa ũrenda nake akwĩra ũrĩa arenda kana atarenda. Ndĩreciria mũirĩtu ũcio no ngarĩga ũtukũ ũmwe. Nake areciria oke aikare. Aretwo permanent. Na aretwo permanent. Na nĩwona arĩ temporary. Reke tũrĩkĩrie Aunty Truphena. Na nĩ mwageithio nĩ mũthigari wĩtagwo Sergeant Mwaura. Arĩ kũrĩa Bomet. Na kũrĩa ndathire Sunday mandumire ngeithi nyingĩ mũno kwa ngigĩ. Na mũciĩ amũkĩre tondũ nĩ maramũthikĩrĩria. Wamũkĩra ngeithi. Na ndakena mũno. Asante. Tũgũthiĩ na mbere na gũcokia ciũria na matikanoge nĩ gũtũma no tũrĩcokagia tondũ tũmendete. Tũririkania handles tũtanarĩkia. Handles rĩ magũthiĩ Facebook marũmĩrĩre Aunty Truphena. Aunty Truphena mafollow. Macoke mathiĩ TikTok. TikTok nĩ thiaga live. Kũrĩa rĩu ndĩmaragĩria makanyona haha kwa haha. Nao mani follow Aunty Truphena. Na gũkũ kũngĩ guothe ndĩtagwo Aunty Truphena. Tũcemanie kũu na rĩu manjĩraga there
anti squad riu ni squad yakwa yo na ni andu ega muno kwanja thank you ndimendete asante sana no tware ngeithi citu kuria nibs wacoka asante ningamarokera rucio ningamageithia othe ona riu mena earphone tondu ni hindi marainuka magethikiriria thank you anti Trufena thank you